governor KU at arajira niguo Kamau Kabogo araria shararuko nugo no iria mutito no uria matunda no mekurio tutangicenjia nugo geithia Kabogo ne njamba kana tucenjie mutito tucenjie nugo kana tucenjie mutito twikire thitima twikire wa twikire thitima te matunda matingekinyereka tondu mutito no uria na nugo no na kiria ni ukuhetwe horo wa kwamberia kiama ndakwira kiria kiratuma hatari ria handu haha ri na ngwenda kwira andu cararuko ona kundu kuingira giki ri caria handu hangi we hoci handu kuria bunge gwa thiyo ni mundu mitugo yake itakoretwe ikinyanirite wega undu wigie kuria athie bunge na bunge othe ni yake arireha mswada ukahituka one go magathi kuria no tungithie twina bunge 20 kana 30 atujibebe uhoro ucio ndungikika tondu ni tukurehe thina na thina wa kurehe ni kwaga gwitikira naguo gutire mundu wagiro ni guthie bunge ena 2/3 na ati no ahote gwikira 2/3 tondu na katiba ni megucenjia ndiracenjio haha ni Kagame ndiracenjio haha ni mundu gwitwo etagwate Museveni kiria kingigiria uyu acenjie niki na ndiro igoyo ati ni Ruto kana ni Raila any one of them ketuwicirie ni Ruto kiria kingigiria acenjie niki ena 3/4 kiria kingigiria Raila acenjie niki ena 3/4 na ni tumui ikora riganirwo andu aya tumanite na haraihu no tamoi Ithe matirari hamwe ginya ha 97 ginya ha prime minister no mage kumenywo ni riri ni youth ino ya miaka 20 na tikio turakimera 18 tikio turakimera ino tiboli na no ni magathurana ino tiboli na youth ni gathurana ino tiboli ni rwa ina ruo rwa boli you know agikuru nima wena uhoti wa gutwika president ri twika no kugie na checks and balances na checks icio itigioneka handu hangi ni gukorwo twina abunge matarathirete no na kweherio kiama-ini reke ithuĩ tumathirete na kumeheria kiama ni gwitikira gutumirwo ni uranyita tariu unginengera abunge othe ya Kiambu ri iyo nengere MC othe ya Kiambu abunge ni 12 MC ni 60 unengere MC 60 na abunge 12 ni ukuona kundu kuu ta kungithie undu maya mekagwo maungumania gumuruma kiama narua muno na nja narua muno haraka quick na nja na gwikwo githurano kingi mwananchi aneane mundu ungi na giki tikiama gia kudistricti kwi my brother na kwi mundu atuciaranirwo nake na mwana wakwa aiko kama wakwa ni arenda gite kia MCA ni athia agetie muingi kiama giki ni kia muingi ugo nomination cia kiama free and fair nomination ni ikorona iyo free ni ndana guthwo ciothe koguo ndugaicirie nie no njoe kiama negere mundu tigiti na tiwe popular it is not possible no go niguo hana na andu ni manjui haya now niho moiga arrogant it's not arrogance it is firmness koguo njire andu aitu ona ko ni murenda mundu ng'ania president rorai haha tumunengere mubunge ukarugama haria ang'ethanire nake haya ndirerwo this is not in our interest ndirerwo ni uracira ni mundu etagwo gitawa na darasi Camp John 511 kuria Nyandarua ajira kama ugeithia muthuri ucio aragutha point straight ni aracira na tukaigua uria aroiga mundu ungi nake akajira ati atongoria aitu ni marabecura muhiki timoge kuyo muno sagana ndegeka atia ndiranyita wega we wandika kuma sagana ni uguthondeka wegega binary wainaina wa Kikuyu arauga geithia Kabogo ari na kioneki kinene ma Ken wa Muthithi onake nogu arenda arauga governor Kabogo muno na umwire ni aredia guoya kuri aria tungenda kurugama na tujibebe party anyway Kabogo tondu urauga akoro urarugama na tujibebe ugeke maundu matali mega ri please we bage Kabogo na tatwega Kamau gukira ati andu aingi guthi gwika maundu moru muthii mugeke undu ndehagire uhoro ati ni urenda kundehera riri milioni 5
ati tondu he kaundu ka KEMSA karathi na mbere kuria na ni urenda tuikie kura hau we wiki haya niguo mheshimiwa Kiuna ndemwitaga Njoro 1 na wakuma kuria Njoro aranjira geithia Kabogo muno ucio ni mentor wakwa I admire his principles andu ni marathoma nawe na makona uria uroiga ona he mundu wajira hatiriri ngarugama na tujibebe welcome no riu mutakina kiria mwina chama ya haki na ileto tujenge taifa jibebe ni jibebe tujibebe sote tujenge taifa headquarter shiko sia Westlands itawa Rapture Road how Ibis Hotel Continental House how riu tondu kiama gia kanone kire delegate ire mocamanio ari inyone mu akagota ya wakine ne mathie make maundu mao kana tiguo kwira wona gikuyu niguo moiga na gaka kana no karukenge no ge guthii na ge kuria biu tondu in fact agikorwo turoraga riri taru woiga twena ciama mugwanja nima makiria agikorwo ciama ni wihokeku ri no ungihoka kiu gutigira muingi umerie niguo na Kabogo ni ngania nuranyita turaigua niguo nikio njurie no ungihoka na for example ni urenda guthii ruraya niguo na wina mwana wa miaka 9 noge wa 13 muiritu niguo na ngerekano no dana heana nginya Kiambu kwa ithurano caria mundu ungihoka ati mundu no mutigire haya ona rekade mori atirire tondu nanyita kagurikiria that's a very good example no ungihoka ati wiruraya ndurigwa we na wasiwasi utigire ngania mwana ndukana cokio kore mwana ni atwikire mukora ni gutigira mukora mwana niguo hari urona biyo maundu manyu matingithogothanio na kuhakwo na maundu ta maure igeria kura yaku hau haya legio unengere mubunge wa kwanyu uria popular oe kiama giki tuthonge na mutikerira ona rekade mori atirire ungigira mukawa ari ukore mheshimiwa Kabogo metheria mheshimiwa Mwangi wa Iria metheria mheshimiwa Mwangi wa Kionjore metheria mheshimiwa Moses Kuria metheria mheshimiwa Mathakaru wa metheria ugithie metha yao njo ni mekujirana ni gukwe feedback emundura witagwo Maseku Mathika arajira Kabogo wina kura yakwa asante ucio ngena kiarajira ati Kabogo ararie genuine mwananchi once he gets mundu kaige maragio ugo matari maigira makariganio ni mwananchi tokorwo nawe hi noguo ugakuruha leo nani ngoigatiriri moigira ari gwirire atiriri kama rugendo nurenda kurorwo kuma haria rwambiriirie niguo ni rugendo rwakwa ra siasa ndambirie 2002 DMP kuria Juja na nguririkanie Juja hindi yo ri ni Thika Juja na Ruiru ari nene niguo ndathitagwo hau bunge ati ni ndirahakana gwa power thitima ni ciurire Juja yothe na gutiri kundu kubururi kwina thitima ngiuga ikorwo kuhakana ni kugutuma uhoro uyu thi na mbere ri ugayura mukwenda no ndingigetikira hau to ni guogo no ugayura mukwe ni uhoro wanyu ndira ni kukungi bururi wothe constituency irekerirwo sewage system thĩinĩ wa bururi wothe tiga Juja Thika na Ruiru cioimire ku na nĩ njiguaga andũ makenda gũkamana thara wene ndahuranire na ũhoro ũcio haha bunge na ciũria tu ngenyita andũ a Netherlands tukithondeka karatathi ga paper ya kuonania interest ya gũthondeka maĩ ma Ruiru tukeheo mbeca nĩ World Bank Jakaranda tukithondekerwo maĩ nĩ World Bank handu ha gutera maĩ na hari oho maĩ marĩa rĩu manyuagwo Ruiru mothe o rĩrĩ yarĩkana nĩ ndĩheri ngĩkĩra kĩũria bunge we waziri Gilu nĩ ũramenya atĩ Ruiru nĩ kũroka maĩ maingĩ mũno na Ruiru wa Gĩtambaya especially nĩ cotton soil nĩ kuga maĩ mau mothe maingĩra mĩciĩ maimarĩ mari kũrũkaga makaingĩra marima ma cioro ma cotton maima goka iguru magatherera nginya rũĩ andũ marĩnyua kĩũria kĩu gĩaikarire floor gĩgatwarwo kwĩ Beth Mugo public health gĩgatwarwo kwĩ prime minister niĩ na niĩ no ndĩrathogotha na gũkũ gĩtikehere gĩkiuga tigai gũtũhe maĩ
mutigaturage na mirimo ya mai maya murare World Bank keigwa ni gwathuka mundu ni atu approach ite tumuhe mai riu ni twamuhe mai ni atugaruruka riu arenda atia makiuka kuri ni tukirikania riu twike feasibility study ya sewage system ni kurikana gutire na mundu ngiuga ati yoimire handu hange ni yoimire oige haya thengio riu ri nundu wa mathaa ri Mheshimiwa Kabogo ri guthoma message igire ucoke ukiuge horo macharia eri muru arauga wina kioneki kiega macharia eri muru na arauga ni akenio niwe jambao makutano arauga riu hatiri undu ungi ni kwijibeba mundu ucio ungi arauga ya kura hatiri undu tanganja ni agakuhe kura yake atuma message yo ari kundu gugwitwo kejafi egorie Mheshimiwa Kabogo weri ugire ati mathiaga kuria twa mathura we mwenyewe rira wathurirwo Kiambu ri ni warire indo cia muingi ngakuria atiriri ni uracia ingire hajikarete ugo jikarete uthomaga mundu na ihenya na ingikirete kangaru niwe kangaru irekera gwokuria niyo ingikirete nduri wathitango handu kuya kindu kia andu gutunya andu kindu kia never never na nikinde ona message acia no ore andu matwaragirwo 5,000 ati 10,000 5,000 taruhe umwira ndaigwa aratwarirwo cia kuigana mbeca ici ri ni nume you understand na gutiru rikagia wega nacio haya ni